Ruhonge rwa ũkui wa bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rwandĩkĩte mamirioni ma mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ maremagwo nĩ gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao. Sekta ĩngĩ thĩinĩ wa ũkui ũyũ nĩ ũkui wa tuktuk ũrĩa wandĩkĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbeũ njĩthĩ marikĩte na gũtherema wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa tũraranĩria nao maroiga wĩra ũyũ nĩ ũkĩrĩte mawĩra mangĩ ma wabici. Ũũ atĩ ona customer nĩ macienda mũno nĩ tondũ andũ atatũ moka ũgatwara. Ũũ atĩ gagĩtũteithia nĩ tondũ wa gũkĩrera wona mũtu wa mũthenya ũcio ũgacokeria Ngai ngatho. Dennis Wainaina ũmwe wa akui a tuktuk aroiga oro mũthenya ndagaga kũinũkia ciringi ngiri igĩrĩ, na ũguo nĩ kuuga atĩ oro mweri akoragwo aigĩire mũthithũ wa mbeca itanyiheire ciringi ngiri 60. Rugano ta rũrĩa rũratarĩrio nĩ arunake. Niko na tuktuk yangu moja, nikimaliza kulipa hiyo loan yenye niko nayo kidogo, imebaki kitu 40,000, nitanunua tuktuk ingine ndio niendelee kufanya vitu vingi. Hururu tutiarĩ na tuktuk no nĩciokire na tũgĩtiria challenge iria ciarĩ ng'eni na nginya makĩingĩra na magĩtĩkĩra. So rĩu nĩ tũkĩkenaga nĩ tondũ wa gũkĩrĩa na kũnyua na kũrera na gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ rĩu ĩno nĩ obici itũ. Rĩu nĩ tũmĩtambũrĩte atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tũrokaga haha. Anthony Mwaura ũmwe wa athondeki a tuktuk ici hĩndĩ ĩrĩa ciathũka aroiga nĩ agegetio nĩ ũrĩa anake anini merutanĩire na kũruta wĩra ũyũ, agĩtarĩria atĩ ũingĩ wa tuktuk ici gũkũ Nyahururu nĩ ũtũmĩte aingĩ mathome kothi ya kũitura. Watu wenye tunafanya kazi nao, the clients, huwa nawaambia spare mzuri ni the genuine part yenye tunaonyesha, hiyo ndo the best of it. Ahũthĩri a tuktuk ici maroiga ũkui ũyũ nĩ ũmateithĩtie amu ndũngĩringithania tuktuk na bodaboda iria mũndũ athiaga akĩhũragwo nĩ heho na kurĩrwo. Anapenda tuktuk juu wanalipisha poa, inajaa haraka, si kama matatu utashinda hapo ukiwa umegojea watu 12 wajae. Hii tunabeba watu 5. Alafu inakuwa like hata ukiwa hapa ndani kuna hewa poa like msukumani. Kĩrĩa kĩmahatĩrĩirie mũno makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa betũro, ũndũ ũrĩa mangĩenda mathaitĩrwo nĩguo kũgacĩrithia wĩra ũyũ. Ilikuwa mbao, sasa ni 30. Natuguza. Juu tulikuwa tumezoea 20, sasa unaona ni 30. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.